Ogai. The Lion of Judah. Nawaita. Yes. Na hiyo ile Masai na kuaga ni yake gnashing the teeth. Yes. Unatafuta usigisi inakosa. Ndio na igira mirigitine. Ndurateitheka. Urageria kuate kaundu ko karagutaka ndugutindirira la kwati wiriganirithie. Ndurateitheka. How saidiki? Katika wiriganirithie katika kugieka. Ugacoka o ikarogo kugakono koreziri. Ugakorwo noko. Unoka hoyo gakahoera. Ugacoka ningi wikirete wicirete ati waiga imeni. Yes, ati ndigaguthie. Ko Kenya particularly. Yes. Gagacoka. Wiciatigatie ugagetia ngai riu ringi. Ambora hendika. Akakarwana na kondo. Ndorerera ko. Andu ni maraga toro. Ina wade icire. Andu maraga toro. Na to ni kurathie na mbere kurituhite ona muno makiria. Muno. Na bururi uyu timuikaru wega. Aca timuikaru wega. Timuikaru wega. Aca. Ni kuri na andu ukoraga na hindi by the way ureciria guo. Riu okoro kiri nake wakigwa ni aingirire. We ni akomire. Yes. Ndari kou. Ndi hinya muno especially maundu makonainie na mbia. Wone makigia mutumia mugiku. Ndi hinya. Ta riu ndirakoria thina uria wiho munene. Cukuru irahingirwo mweri uyu. Iracoka mweri uyu. Iraikirwo mweri mande ino iroka. Ino cirahingirwo. Riu mundu arageria gwiciria magucoka naki. Na nyina ciana ni akomire. We ni akomire ari hau atakira akime ucio icatakire wira wake. Urageria kuhurithania. Riu ucio aracoka na 17,000. Ucio ngarihira ithatu. Ucio ngamba guikia ithatu. Uyu ngi nake no 11. Ucio ngaikia 2 na 5. Na heno ngi uyu munini nake acoka na 8. Ucio ngatuma mutumia akaririe mwarimu. Ndungiona toro. Kama akare. Oigwe hau. Gorota. Eno la cokire rero mwana akorire kiratu giake ni githiru. Kugura kiratu gia gucoka thukuru. Na ni ateire burana. We hau. Na ni uratara ni thiku cigana itigarite. Na riu akaunti yaku we na kuharari. Ina kindu 20,000 Yes. Riu nicio arageria gwika atia? Kugaya. Riu na let me tell you. Ti andu aingi mahotaga riu kurikia school fees. Asa. Ona arimu they really accepted that. Yes. Ni metikagira riu. Riu ni metikirire ona ya private na kuria kungi. They really don't have much to gwika ati tondu kugarura situation. Because that's the way it is. Kira ngigiaga muciari muno tha ici kana kira kiragia aciari ni kindu gitagwo school fees. Na riu ugeka mathabu maku ukona matireka atia? Matiraringana na watumirwo kindu gitagwo fee structure. Ukiri nayo hau. Riu okoro hena mwana ta riu tuge okoro ni ta thukuru ta ici cia kire cia public kwina thukuru ta riu nyonaga ine irehaga ta riu nyingi irareha between 30,000 between 28 and ici cia thirikari 28 and 30,000. Na ni gukiri mbeca ingi na warimu magikiria hau ria gwa account ingi wiragwo ati ndugaikia account ini utume namba-ini ino na wike ona ti bengi ukanyita utume namba-ini na forward message okoro mwana ucio ekirirwo 30,000 ukamba gwikira 10. Yes. Ugacoka ugakihurira mwarimu kamwe marahinga ri kindu ni hau June-ini na hau kuhinga rita no itagwo kiria no itagwo midi niguo magoka ndaike 10 na ndireciria weekend ino ri ndikwendia mburi njike 5 magioka midi ri tutigakimenya uria tugeka na hau kiria mgatagati-ini. Ukigerie muno ni tondu maundu ni mathiete iguru muno ni gothoka gwe guthukwa na eno ndirarihaga ciothe. Rondu riu na arimu marauga nake ndakwona mbia cia kugurira andu ciana iria iri kuria thukuru irio. Kira mekaga riu thiku ici ndu arimu makoo nginya na kiria thukuru ikoragwo na namba cia muciari. Thukuru ikoragwo na namba cia muciari nitemenyaga ukirihwo ona ka message kaingiraga thukuru akuririkania wina school fees balance ukirie na ni ambia cigana no bata ukiria bairi na riu na ithuĩ ni twamohĩgĩire tumaga percentage ya icio maretie tondu ugwika atia ni ukutuma nigetha agikinya gukurandura ri ukorwo wethetha ningi tungi ningi ugatuma ukamukiria gwikinya ati ni kuhinga tamu ri agatigwo na bara cio agoka kumituranira neno engi atigire otherwise
Ukamwira eterere basari. Eterere handu etereire tuindo. Basari eterere. Muko ne MP wako. Yes. What do you do? Baya. Ndio kire turageria kuhurithania 1 2 3 ukageria uri ugwika karigwo ugwika atia na no yo no taruo tuge no ko mwana ucio ararihio ngiri 25 urete ngiri 12 ukotageretie ni ugeretie we ugire gatagati-ini ka aciari aria me gicunjĩ-inĩ gĩa kiria aria ega mena indo tondu he ngiri 25 kwi muciari uraigirira na matano na gera mwana athie thukuru na gera mutumia no uracokia mwana na mwana ucio akagirwo hau rucio na bathi no ona maita maingĩ tondu nĩ ciatuĩkire rĩu ciana to nginya atĩ ũmũtware mũthenya ũrĩa wa mbere nĩ maorganizagĩrwo transport ũcio nĩ ũhoro wa ma. Asante sana, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme.